tukomukire na tukunyite ugeni ni muthenya ungi muno mwagiriru guku Kwega TV ni thiini wa tafarira ya kimurikia gujuria togo wakiona na ni tafarira tukoragwo turi ndereti-ini ya maundu matiganite mamwe ni maria megie wonjuri na maria makuhutagia ro gwakia ukiraga o rucini rwakia nigetha uthii ukamathe na riria wamatha hari undu ukoragwo uri wa bata muno makire riria wona kiria uguthiite kumatha hari undu wigie kuramata ona uramatire kana maundu megie uramati ni makoragwo mari ma bata muno makiria hari rucio rwaku na nikio umathaga ukaiga na ukaneana ringi handu kana ukaigithia handu nigetha ukaramata indo ciaku rucio rungigakinya ringi ni rukarehe thina no unyite kindu kiu ukorwo ukineana kana ukiendia na ukorwo ugicokereria haria hihi urari hari maundu megie rucio rwaku kiwonjuri muthenya wa umuthi tukorwo tukimurika maundu megie ngundu na wikaro kana maundu megie gwetha mugikuyu kuma miaka ya na hau kabere kana hindi ya wiathi agatire nyakero ni undu wa gukorwo akienda gukorwo akigia na handu angita hake na muno makiria tiri nginyagia muthenya wa umuthi mwikuyu ni akurikanite na maundu megie tiri nikio tukugucia njomwa muthenya wa umuthi twina kambuni ya Mawega Company Limited nigetha makorwo magitutwara ikireka ringi maundu megie wonjoria wa ngundu jugaga aikorwo he kindu kia bata muno makire thiini wa muhuro uyu wa thi ni kindu gitagwo tiri njiragwo tiri ungigura nduthiraga kana ndungiuga tiri nyokinya handu kana ta irio ringi ikagia kana igathira matuko macio tiri kiria wikaga njigua ni thahabu wagura thaikeno no wendie ndagika ingi na wendie iguru wa uria wagura nikio muthi tukunyita itemi tuli na kambuni ya Mawega Company nigetha matumenyithie maundu megie wonjorithia wa tiri na maundu megie wikaro nigetha rucio rwaku rugakorwo ruri wega no wigaire haria uri no wigaire Nairobi na njira nini muno makiria kurikana na project ime ukorwo magitutariria utari guku Kwega TV kimurikia wonjore kugerera 2393 Facebook ni Wega TV KE Twitter ni TV_Wega nitauka mawanya guthiki kwamukira nyamukire directors a kambuni ya Mawega Company Limited gatukwambiria mwena uria tugeithie roreri tucoke tukiha gatagati thengio muno ni wega muno Kamau ni undu wa kuhe ihinda guku gwa television ino ya Wega Television na tukaiga ni ngatho muno ni uguo mwatwamukira kioguo twakigwa ni ngatho he maritwa makwa njitagwo Peter Ndonga na ndi umwe wa rugamiriri thiini wa Mawega Company Limited. Mawega Company Limited ni kambuni ya kugura na kwendia migunda na tukoretwo twikuo kuma miaka 13 kuma 2009 na tugakira Ngai ni wega kioguo ni tuguthii na mbere o tukimenyanaga na nigetha andu magikorwo makimenya Mawega Company Limited niki nigetha tugithii tukimutwarithagia kahora nigetha tukimwire ona migunda itu kuria kiri thengio muno ni ngatho tukiha gatagati nyambe njuge ni wega Kamau ndu wa gutwita guku kwa Wega TV hamaritwa makwa njitagwo Paul Njenga na ndi umwe wa rugamiriria nene a Mawega Company Limited nima na gatukwambiririo ha twakirikiriria ni ndaigua Mr. Ndonga ageria kuhuriria kambuni ya Mawega niriku ino tumenyithie na njira nguhi Mawega Company Limited niki kana ni kambuni ya muhiro uriku Mawega Company Limited ni kambuni yambiriirie 2006 na muoroto wa guteithia andu aitu kuma ukombori-ini na kugia na micii yao ugwira witu twi Mawega Company Limited tuguraga mugunda wi munene tukawituranga twarike kuweturanga tugacoka tukenderia andu tukenderia arimi anini na arimi anene magakiriha kahora na nigetha ndeto no itu ya kumacenjia kuma ukombori-ini matuike ne indo magagituike ne indo na njira iyo ni ngatho Mr. Ndonga hii history ya Mawega ikoretwo hana ati hari maundu megiite tondu kuma mwaka wa 2006 ni ihinda iraihu riu rikoretwo ni ta miaka makiri ma 10 ringi rathi na 5 history ikoretwo hana ati ya kambuni ino hari gucenjia uguo Mr. Njenga arauga kumatua akombori na kumatua akombori thengio wa mbere no nyende gucokeria Ngai ngatho tondu kuma hindi yo 206 ni tukoretwo tugicenjia muturire wa andu aingi muno andu matangehotire gukorwo mena buroti cia guku Nairobi o hamwe na matura maria mangi thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tukamaruta ukombori-ini na tukamatua andu a gukomborithania na aria mendete gukionjorithia ugakiona ni makigura buroti na magatuika riu ni meguthii na makendia na mundu agagika kabatara karia bata uria kiuma naguo no nyende kuga Mawega Company Limited ni kambuni tumithondekete na muthingi wa ukristiano muoroto witu munene uri gucenjia andu aria makoretwo mena mathina magukorwo magikombora na nigetha tukahota kumatua nao ni magea na kundu kwao kuria mangikara
nĩ tũkenagĩrĩra ũndũ ũmwe thĩinĩ wa Mawega Company Limited tondũ he maũndũ maingĩ marĩa matũkenagia gũkorwo atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kambuni ĩno mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra kambuni nyingĩ rĩngĩ ma macira ithuĩ tũtirĩ twakorwo twĩna macira kĩoguo kambuni itũ tũgakĩra Ngai nĩ wega o hamwe na makastoma maitũ arĩa tũkoretwo twĩ hamwe nao tondũ nĩ mageretie gũtũnyitĩrĩra na ithuĩ tũkageria kũmateithia nginya harĩa tũngĩhota. Asante sana. Nima mbere mũrĩkĩte project iria mwĩna cio rĩtwa Mawega rimĩte harĩ rĩtwa wega na nĩ ũndũ wa gwĩki wega mũno makĩria. Hihi rĩtwa rĩrĩ riugaga atĩ harĩ rĩngĩ andũ arĩa maroka kũigithia na inyuĩ mũndũ aigua gũkũ kwa Mawega nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ Kamau hanyũke ndaigua Mawega athiĩ ngethe mũgũnda kũrĩa? Wa mbere bwana Kamau ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwara andũ kuma 2006 gũka nginya haha tũrĩ nĩ tũhotete gũcetwo andũ family 20,000 mĩena na mĩena ya bũrũri Nairobi, Kiambu County na bũrũri wothe handũ warũma. Thĩcio ti ũndũ ũmwe wa kuuga wa wega tũgĩkĩte. Kuma hau nĩ tũkoretwo tũkĩmakinyithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona tarĩu mĩgũnda itũ andũ aingĩ family icio 20,000 family icio ona aingĩ matigũrĩte mĩgũnda ĩno cash. Tũkoretwo tũkĩmatirithia kahora kahora. Mũndũ akarĩha tũbeca tũnini mwaka mũgima nginya akagĩa na handũ hake. Ũguo mawega mau mothe nĩkĩo tũretwo mawega tondũ ona tarĩu ũngĩũka ofici itũ nĩ ũgũkora gũtirĩ na complain ĩkĩ tarĩu Wednesday ciothe tũkoragwo tũrĩ ofici mũndũ wothe ũngĩkorwo na complain handũ eke atĩa okeige. Ũguo tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ na nĩ wĩra wĩ mĩkora mĩingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta na njĩra ya wega andũ makagĩa tũkoya tũbeca twa mũndũ nake akona kĩrĩa tũkĩte atĩa kĩrĩa tũkũmwendagĩria. Ona mĩgũnda yothe Kamau kũrĩa guothe twendetie mĩgũnda tondũ nĩ kũndũ gwake Juja Kamuru na kũu kũngĩ tũngĩthiĩ andũ marwagĩra kũrĩa tũkũnyua cai. Ũguo nĩkĩo tũretwo mawega. Ũguo nao makamũtuga tondũ nĩ matwakire biacara njega nao nĩ matũneire mbeca ciao nao makĩgĩa na kĩrĩa mendaga. Mr. Donga tũrĩkĩtũhutie tu project imwe iria mwĩnacio kwa ihinda rĩrĩ na iria ingĩtũma rĩngĩ mũndũ ecirie no oke na oke gũkwa Mawega rĩngĩ na akĩone? Thengio mũno. Project citũ cia mbere iria twĩnacio twĩna mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Kamuru na Kamuru hĩndĩ ĩrĩa tũragweta Kamuru nĩ tugaga nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani na Nairobi County. Kũndũ kũu gũgwĩtwo Kamuru twĩna mburoti cia kuma ciringi 450,000 678 gũthiĩ ũguo nginya milioni 2. Hena mburoti ingĩ twĩnacio kũndũ gwĩtagwo Maraka Ngundo Road na kũndũ kũu twĩna mburoti cia kuma 500,000 nginya ciringi 700,000. Hena mburoti ingĩ twĩnacio kũndũ gwĩtagwo bypass ĩno ya gũthiĩ Ruiru na kũndũ kũu ũguo twĩna mburoti cia kuma 1.5 gũthiĩ ũguo nginya 3.5 harĩa ũguo Kamakis. Hakĩrĩ na mburoti ingĩ twĩnacio gated community kũndũ gũgwĩtwo Muigai-inĩ na mburoti icio tũraciendia kuma milioni 2 nginya 3 milioni. Hena mburoti ingĩ nacio twĩnacio kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm na kuo twĩna mburoti cia kuma ciringi 500,000 nginya 1.3. Tukĩrĩ na mburoti ingĩ twĩnacio handũ hegwĩtwo Sagana harĩa Rukanga na kũu nĩ tũrendia mburoti cia kuma ciringi 600,000 nginya ciringi 800,000. Tukĩrĩ na mburoti ingĩ twĩnacio kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu harĩa ũguo Juakari na twĩna mburoti kũu cia kuma ciringi 600,000. Mburoti citũ ciothe nĩ ikoragwo ciĩna mabataro marĩa makoragwo makĩendwo nĩ binadamu na nĩ ikoragwo cikuhĩrĩirie bara. Kĩoguo nĩ wega ũngĩũka kwĩyonera na gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia gũthiĩ kuona, ĩkoragwo nĩ free transport. Project citũ ihana ũguo. Mr. Jenga rĩrĩa twakĩigua maũndũ macio megiĩ project mũndũ no eyũrie atĩrĩ ithimi cia mburoti ici ihana atĩa na rĩngĩ no ũkĩthathaũre hegie maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre rĩngĩ niĩ no njigue rĩngĩ thũkũmaga ciringi ta 500 rĩngĩ ndĩraruta wĩra ta boda mũthenya ngona rĩngĩ ndingĩkinyithia gĩkĩro kĩu gĩa kũrĩha mbeca icio hamwe hihi hau hathiaga atĩ process ĩthiaga atĩa? Nĩ tuge ngwamba gũcokia kĩũria gĩkĩ gĩa size citũ mĩgũnda itũ nĩ tũĩ andũ matiganaine. Ũguo plot citũ tũciĩtũrĩte na thaithi tofauti. Tarĩu he plot twetũrĩte quarter, he plot twetũrĩte 50 by 100, he plot twetũrĩte 40 by 60. Plot icio ciothe tũciĩkĩrĩte ũguo tondũ wa rĩ tarĩu okorwo nĩ ta quarter ĩkuma ta 2.6, okorwo nĩ 50 by 100 nĩ 1.3, okorwo nĩ 40 by 80
nä kuma 800 okorwo nä 40/60 nä kuma 500 rä u tå gakorwo tå cetete atä rä rä Bwana Kamau tå tirenda kå hingä rä ria må ndå tondå twe tå ramå ici cinene må no rä twendie goro rä tå tiakä ingata må rä mi må nini må ndå å yå komborete rä å kå må tå ria we twaiga turning tenants into landlord ũngĩcoka ũkĩendie goro rĩ mũndũ ũyũ mũkomborithia ndũhota gũkĩmũcenjia rĩu process itũ tũciĩtũrĩte atĩa tũciĩtũrĩte ũguo na nĩkĩo rĩrĩ tũkoretwo tũkĩenda mũno ũhoro wa kahora kahora nĩgetha mũndũ ũyũ wĩna tũbeca tũnini ũtangĩona mbeca icio ciĩ hamwe rĩ tũkamũhe mwaka ũmwe twamũhe mwaka ũmwe rĩ na ũmenye ta rĩu plot icio citũ warĩha 100 cia mbere nĩ tũgwĩtĩkĩria kũiriga na kũrĩma na gwaka kĩndũ ta kĩoro nĩgetha ndũkagĩe na nganja ũkĩrĩha kahora kahora rĩ nĩ ũramenya kĩrĩa ũreka atĩa nĩ ũramenya kĩrĩa ũrarĩhĩra rĩu nĩkĩo gũkĩona tũthiĩte tũtwarĩte andũ ũguo ona in fact Bwana Kamau nĩ ithuĩ andũ a mbere a Kenya gũkombithia mĩgũnda kanengera mundu atari ukamukombithia mugunda ucio akariha kahora kahora nginya riria karĩkia ni ndio kambuni ya mbere gukombithia migunda oguo githe ndugukiona uria ukuritie ni mawega matheri matumete thutha kire kiu Mr. Donga kirie ringi maundu megie mirihire tutwire mundu ucio no akirathi kiria giathi hari ona ndakigwa Mr. Jenga ni arauga ni iganite na matina megie uri ungihota kana wikire kindu kiria gigukuigana ona ngikone kire kinini muno makiria ringi nwende kuriho na makereka hau gathie gate nigetha ona kiu munini urendo kuma ukombori-ini athie atike mukomborithia na akegwatire kindu thengiũ mũno no nyende kuga he mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũigithia hamwe na Maega Company Limited. Maega Company Limited hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwamba gũtwara mũndũ mũgũnda ũgathiĩ ũkona hatarĩ na marĩhi tũrakũrĩhia. Kuma hau ũguo buroti ĩrĩa yatuĩka rĩu nĩ ya gũkenia nĩ tũgĩcokaga tũgagĩkwĩra we mwenyewe uthiĩ ũke tũkuonie document ciayo nĩyo title na nĩgetha ũhote gũthiĩ gwĩka search. Warĩkia gũthiĩ gwĩka ũguo search ni tucokaga tugakwira kindu kia mbere tondu ni turamenya andu aringi tudiragi nao tudiragi na andu aya mareta hasira andu aya matari na mbeca ni tukwiraga no urute ciringi 100 nimo marihi ma mbere first payment tugacoka mbeca iria ingi cigutigara mbeca icio tutigwetagia o mweri we bata ni mwaka ukiugo uthire ukorwo urikitie ungicoka tuike ringi hena andu ingi turamenya ringi matiri na ciringi icio 100 he sako turutithanagia wira hamwe nayo etagwo Ngavema Sacco no uke mbeca iria urona kana 3,000 kana 5,000 tugakwira uthie uigithie kuu uguo na hĩndĩ cigatuka nĩ ciakinya ciringi 100 kana nĩ ciakinya ciringi 100 rĩa 50 no uke na tukuonie buroti na handu ha kũrĩha rĩu ningĩ na mwaka ũyũ ũmwe tukuhe mĩaka 2 kũrĩha na ũgĩikaraga o hau buroti-inĩ ĩyo kĩoguo nĩ wega makĩria kwa mwĩroreri no ũhote gũka nĩgetha twambe tukuonie project citũ kũngĩkorwo arĩ wega nĩgetha tũcoke rĩu tũkwĩre ũrĩa ũkũrĩha na angĩkorwo ũtarĩ na mbeca ndũgetigĩre gũka thiĩ ũka nĩ tũgũteithania. Mr. Jenga twira guturi anini kuria gwitu nyiri ati Nairobi ni athairwo tene ne gigithira ndaigwo mwena project kuria mwena Kamuru na iri Nairobi ni Kasarani bata uri kwa mundu kwigwatira kana kwigaira Nairobi na project icio ringi ni kuria kwa tugakate ni kundu gukwirire Nairobi bata wa Maega gukorwo ikihe andu buroti hakuhi na Nairobi ikoragwo uri fata munene Bwana Kamau wa kuhe andu mataũni-inĩ na mũno Nairobi na taũni ona mĩgũnda yothe waigua tũkĩgweta yothe ĩ mataũni-inĩ gĩtũmi nĩ kĩmwe Bwana Kamau ta rĩu andũ arĩa tũrandirie nao rĩ nĩ mũndũ ũrĩ mũkombori-inĩ ũmũtue tuĩke agĩe na kũndũ gwake ũngĩgĩthiĩ ũkũgũre mũgũnda kũndũ kũraihu rĩ mũndũ ũcio ũkũmwenderia kĩa na still atigwe mũkombori Kayole mũkombori 44 mũndũ ũcio nĩ wakĩmũteithia ndũnamũteithia nĩkĩo tũkoretwo tũkĩgũra mĩgũnda itũ mataũni-inĩ ta gũka mũndũ nĩ Nairobi kuma Kamuru rĩ gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 100 tu ũguo no tamĩte akĩ no tamĩte ĩno ĩngĩ na nĩkĩo ona Nyahururu no gwĩta rĩu twĩ hau Juakari gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa kũnengera mbeca ciake cia kũgũra mũgũnda ũyũ rĩ mũgũnda ũcio nĩ wamwĩka atĩa nĩ wamũteithia rĩu nĩkĩo tũkoretwo twĩ mataũni-inĩ mũno na twĩ gũkũ Nairobi mũno nĩgetha andũ aitũ mũndũ ũrĩa tũkuoya mbeca ciake rĩ tũkamwenderia kĩndũ kamũkwĩka atĩa gĩkũmũteithia tondũ tũtirenda kũruta wĩra wa mũthemba rĩrĩ tũtirenda kũruta wĩra wa mũndũ agũre kĩwanja acoke enderee
guikara mukombori kiwanja kiria gitingĩmũteithia kuria wamwenderia ni githaka-ini riu ri ona kiwanja kiu wamwenderia ri gĩkorwo gĩtiramũteithia. Ũguo nĩkĩo tũkoretwo mũno tũrĩire gũkũ mataũni-inĩ Nyahururu, Nairobi, nigetha tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa twenderia kĩndũ nĩ twamũcenjia nigetha rĩrĩ turning tenants into landlord ndĩgatuĩke ya kanua ituke guo niguo irekeka atia ni reality niguo irekeka. Yes. Mr. Donga twambe tukiria nino tugikiria riki no turikanie tu mundu kuria ingitigarĩrĩire na bata wacio mundu ukiyukiria kana ukihanyuka nigetha akigethere na itanagithira. Thengiũ mũno no njokere rĩngĩ njuge project citũ kũrĩire. Project citũ cia mbere ciĩ kũndũ gwĩtagwo Kamuru iria tũkugĩte ciĩ Nairobi County na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Na broti icio twĩ nacio cia kuma 450 567 gũthiĩ ũguo nginya mirioni 2. Twĩna project ingĩ twĩ nacio kũndũ gwĩtagwo Mara, na kuo Mara twĩna broti cia kuma ciringi 500,000 gũthiĩ ũguo nginya ciringi 700,000. Hena broti ingĩ nacio twĩ nacio kũndũ gũgwĩtwo bypass ĩno ya gũthiĩ Ruiru cia kuma mirioni 1.5 gũthiĩ nginya 3.5 harĩ ũguo Kamakis. Hakĩrĩ na broti ingĩ ningĩ twĩ nacio kũndũ gũgwĩtwo Muigai na nĩ control development nacio tũraciria kuma mirioni 2 gũthiĩ ũguo nginya mirioni 3. He broti ingĩ twĩ nacio Juja Farm na broti icio twĩ nacio cia kuma 600,000 gũthiĩ ũguo nginya 1.3. Hakĩrĩ na broti ingĩ nacio twĩ nacio kũndũ gũgwĩtwo Sagana harĩa hegwĩtwo Rũkanga cia kuma 600,000 gũthiĩ ũguo nginya 800,000. Hakĩrĩ na broti ingĩ twĩ nacio kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu harĩa ũguo Rũkanga na harĩa hegwĩtwo Juakali na tũraciendia ciringi 600,000. Broti ici citũ ciothe gũthiĩ gũciona nĩ tũcionanagia kuma Monday nginya Saturday hatarĩ na marĩhi mothe ũkũrĩha ũgĩthiĩ kuona nĩ free transport. Na broti citũ ciothe cikoragwo kũndũ kwĩna mabataro marĩa binadamu yothe akoragwo akĩenda. Thengiũ mũno project citũ ihana ũguo. Tugicokeria nĩ ngwenda kũigua kĩũria au ũndũ ũcio ndaigua mũgĩtĩtĩrithia mũno wa mũndũ kwamba kũmũtwara ambe yonere hau arenda kũgũra. Bata ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ kĩnjiguo amwe makiuga wambe ũrĩhe nĩgetha ũtwarwo kana ambe ũbuku nĩgetha ũtwarwo. Bata wa mawega gũkorwo igĩtwara andũ aya marenda kwĩgwatĩra tĩri wambe wone na wone indo icio rĩrwo kana ciho utagurite ri ukoragwo uri wake. Hii ni faith ya kambuni kana ni kuonania ni mawigiriki wanyu wi iguru muno kiria tugicokerithia giki kare giroka. Ni ngatho twina kambuni kana twina director asa kambuni ya Mawega Company Limited niyo maratutwara ikinya gwa ikinya hari maundu megie thuguri ya migunda ithaa-ini riri kona kiuria kuno tutware kura kwa igire ithatu kenda ithatu na muno makirio gira kwa nina ona tugukorwo twikinya hau no namba ciao ni cioro na igithia hau screen-ini yaku kwa ihinda riri no mari ihinda-ini oro riothe na tuguigua makiuga twiragwo Nairobi ni yagaire tena turere to ninge ica ikuhe ningi ona Kiambu ni ngae gathira marakwira Nairobi ndĩrĩrathira Kiambu ti thiru no wĩgwatĩre broti yaku gũkũ Mawega Company Limited nĩ twĩna mũthenya mũthĩ tukirunga ciĩgie maũndũ megie utonga wa tĩri na mũgĩkũyũ nĩ ahĩmbĩirie utonga ũyũ twambe tũikĩrie gĩcokerie kĩrĩkaria kĩrĩ tabarĩra nĩ kĩmũri kĩa wonjoria ũkũ na kũnĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ ndũgathiĩ haraya.